Andũ a TikTok marenda kũhothania make thibitarĩ ĩmwe nene mũno ĩrĩa andũ marĩthiaga gũthondekwo mĩrimũ yothe hatarĩ kũrĩha onakĩ. Na rĩu kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section, ta Mary Gitau nĩacangire akauga, Gen Zs have architects, engineers, fundis, foremen, cooks, plumbers, doctors, nothing can stop the movement, they will believe. Nake Mike Jr augĩte count me in. Wakenya mnaona aje tuungane tujenge hospitali. Nake Jocelyn Samuel nĩaugĩte Ruto is getting mad. Count me in. Very possible. I'm on as a Gen Z mother. Nake Ibu Wachira nĩacangire akauga I agree with this because it can create employment to some of our unemployed youth. Nake Gerald Cool nĩacangire akauga very good idea but hau hakwaga kũrĩha onakĩ ndikwaria. Korwo mauga marĩhi mabacĩrĩre no njĩtĩkanie nao. Nake Kabebe Leonard nĩacangire akauga logistics, purchase of land, etc, construction, how many wings, obtaining licensed workers, salary recruiting, a good idea at the right time.